Tukwambia githomo gitu gia Gikuyu na rwimbo rũrĩa rũinagwo he nyũmba njega. Namba 2 mũndũ wa he nyũmba njega thĩinĩ wa andũ no ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩho no mũtheru aikaraga ahotithagia kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩthana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani no ũrĩa wa gũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wa gũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩte ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ndĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. na rĩrĩ Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jericho agĩtira maitho akĩona mũndũ arũgamĩte amũrorete anyitĩte rũhiũ rwa njũra na guoko. Nake Joshua agĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, wĩ wa mwena witũ kana wa thũ citũ? Praise and worship team. Amen. Amen. Ngai witũ atwendete naguo, twatwĩkire ciana cia Ngai, nĩ wa magegania Mwathani. Ingekuona marundu-rundu, nĩgetha nyonewe
you all the honor, all the glory. You are worthy to be praised, our Father. Twanyiha muno mbere yaku kiroko giki tukiambararia ritwa riaku tukigatha ritwa riaku tukiuga ni wagiriire gutire ngai ungi tiga we ona gutikagia ngai ungi nikio ni twakenyiha muno mbere yaku ithe witu tukamenya we niwe mumbi wa iguru na thĩ ithe witu we niwe watumbire baba na muhano waku ithe witu we niwe watukinyaniria mahinda ma ithe witu twanyiha muno mbere yaku ithe witu tukigoca ritwa riaku baba tukimenya na tugataũkwo hinya na utugi waku ithe witu nikio ni twanyiha muno mbere yaku kiroko giki tugikugoca ithe witu ta kanitha wa Membre ni twakwambararia baba ni twagoca ritwa riaku ni twauga ni wagiriire ona gutire ngai ungi tiga we baba amukira ngumo na rugoco kuma ngoro-ini citu. We exalt you, O Most High God, for there is none like you, Jehovah. We mwega na we mwihokeku mahinda-ini mari mothe ni twacokia ngatho ithe witu ni gutuma tucemanie muthenya uyu ithe witu ona watuma tucemanie nyumba-ini na etanitio na ritwa riaku ithe witu ni twacokia ngatho na twauga ni wagiriire ithe witu ni gutuhe thi njega baba witu ni gutuhe mihumo ya moyo ithe witu ona gatumenyerera na ciana citu na families citu ona athuri na atumia itu kamamenyerera na kameka wega tukagukwira ni thengio ithe witu amukira ngumo na rugoco baba we mwagiriru na we mwihokeku ni matutingihota gutara mawega mari otwikire. We cannot be able to count our blessings, O Lord. Tugacokia ngatho baba na njira nene muno baba ithe witu ni utwikite wega mwathani ona gutukinyaniria mwaka kahinda gaka uhoro ucio tutirawoya no huthu no ni turambararia ritwa riaku baba na tukauga ni wagiriire ithe witu ni tuhete mihumu ithe witu ati ni twari haha Sunday na watukinyaniria ringi ithe witu tiate turiega muno baba ni tha no tugi waku mwathani ni turathimite gatuhe gia kuria na gia kunywa ona tutingihota gutara irathimo baba no amukira ngatho citu baba ni twakwambararia na twagucokia ritwa na tucokia ngatho ithe witu ona gutuhe bururi mwega wa Kenya baba kundu kwina thayu baba ni twacokia ngatho ni families citu ni twacokia ngatho ona ni tundu wa uiguano wa Membre baba na kanitha ino baba tuhotaga guka na tukahoca ritwa riaku ithe witu ni twacokia ngatho. May you accept our thanksgiving this morning, O Lord. Ni twakugoca na twoga ni wagiriire ona gutire ngai ungi tiga we baba na riu tukiambiriria githomo gitu baba twahoya ukori hamwe na ithe witu ati ona tugikinya kahinda ga guthoma na kuigua kiugo giaku hingura ngoro citu tuhote kuigua baba kiria ukwenda tuigue hwaini wa umuthi twahoera mutungatiri witu baba na gituhunjiria baba muihuririe na roho waku mwathani ati atuhe o kiria kiumanite na kuri we ithe witu twahoya kanitha wa Membre baba twaririkana members citu baba twaririkana ona ciana kuria Sunday school ithe witu ona youth itu na athuri na atumia all the members of this church ona ria matongoragia elders baba ona tukaririkana nginya deacons ona district ciothe twamaneana moko-ini maku ithe witu tutongorie baba twahoya presence yaku ikwere hamwe na ithuĩ baba tutigeke maundu na kwira no tutongorie ni presence yaku baba ni tutongorie baba ni twaguthaitha twarana na ithuĩ maundu-ini mari mothe reithia meciria maitu reithia methire itu baba tuteithie guikara kuringana na kiugo giaku hwaini kiroko giki twoga wi mwagiriru na wi mwihokeku twahoera kanitha yaku in general and even all the believers father twahoya kinyagia utongoria wa kanitha ithe witu all the way from the head office of God to the entire kanitha yothe baba twahoya baba reke tuthie kuringana na njira ciaku baba tuikaga guturekera baba kuria ungiona tumite wega-ini waku twahoya kurekerwo ni we ithe witu tondu ri wingi watha baba we ask for forgiveness in the name of Jesus reke tutwarane na njira ciaku reke kanitha waku wiretanitio na ritwa riaku mwathani tuthie kuringana uria baba ungienda ithe witu ithe witu kahinda kana twenda kuririkana bururi witu wa Kenya twahoera Kenya as a country baba rathima atongoria bururi uyu ithe witu tangoreria nginyagia governors ona body mitongoreria yothe baba o nginyagia matura-ini twahoera leadership ya bururi uyu ithe witu tukahoya irathimo ciaku Jehova ati ithe witu torio turaga moyo bless our country our Father we pray na ni twahoya baba no ngiro twika wa kuhonia economy ya bururi ino baba
na tukaregana na mibango yothe ya ngoma upon our country. Ati ni turamenya na tugataũkwo ngoma no ende gũtũthũkĩria bũrũri through finance bill na maũndũ mangĩ baba, gũkagĩa mĩrũrũngano na gũkagĩa na maũndũ mangĩ matarĩ mega, ona gũkagĩa nginya na wĩitangi wa thakame. But baba nĩ tũrataũkwo na tũkamenya atĩ baba no wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki, na nĩ ũgũtũrathimĩra bũrũri ũyũ ithe witũ, na nĩ ũgũtũtwara kũndũ kũnene baba. Nĩkĩo nĩ twakĩhoya thayũ, nĩ twakĩhoera atongoria, nĩ twahoya maũndũ mothe, nayo mĩbango yothe ya ngoma upon our country, we want to destroy it in the name of Jesus. Ciana citũ nĩ ndathime, generations citũ nĩ ndathime, na bũrũri ũyũ nĩ mũrathime. Nĩkĩo nĩ twahoya presence yaku ĩkoere hamwe na ithuĩ, ũtuĩke wa gũtũgitĩra baba, ũtuĩke wa gũtũmenyerera baba, na ũtuĩke wa gũtwengutĩria mĩbango na mĩhang'o yothe ya ngoma. Nĩ twambararia rĩtwa rĩaku kĩroko kĩega, nĩ twauga nĩ wagĩrĩire, wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twahoya favor yaku Mwathani, nĩ hangĩkorwo he mũndũ ũkire nyũmba ĩno baba, ena ũndũ ũramũgia ngoro, ena mũrigo akuĩte, ena maũndũ atanyĩte baba nĩ ũkũmwĩkĩra baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twenda kũhoera needs icio cina andũ aku Mwathani. May you meet us at the point of our needs, O God. Kũrĩa tũrabatara kũũmĩrĩrio tũũmĩrĩrie ithe witũ, kũrĩa tũrabatara gũkanio tũkanie Jehova, kũrĩa tũrabatara kũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩre ithe witũ. Ona angĩ matanahota gũka baba nĩ tondũ wa ndwari, maũndũ mangĩ matiganĩte, angĩ matigĩtwo nĩ endwa ao. Father, we pray, may you remember them and may your grace be upon them. Nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku na twauga nĩ wagĩrĩire. Twarana na ithuĩ ithe witũ nĩ tũkwendete, ona tũkĩambĩrĩria wiki ĩno tũtirĩ na hinya witũ umanaga na kũrĩ we. Gĩtũnyite na guoko baba, gĩtũtongorie ithe witũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, ũtũraithie twĩhagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tumahondere rũhĩ rwega, tuwapigie makofi vizuri. Asante, may the Lord bless you. Hii wakati ni wakati wa uimbaji na tutaanziwa na wanakwaya wetu. Karibuni. As the choir present their song, church school teachers kindly prepare for the children.
uzima. Ananificha kwenye pendo lake, mikono unifunika, mikono unifunika. Yesu ndiye Mwokozi wa ajabu, huchukua mzigo wangu, hunishika na sitatikisika, hunipa nguvu za siku. Huficha roho yangu kwenye mwamba, kwenye maji ya uzima. Ananificha kwenye pendo lake, mikono unifunika, mikono unifunika. Unibariki na baraka nyingi, na kunijaza na Roho. Nitamwimbia nikinyakuliwa, yeye ni Mwokozi wangu. Huficha roho yangu kwenye mwamba, kwenye maji ya uzima. Ananificha kwenye pendo lake, mikono unifunika, mikono unifunika. Ikinyakuliwa tutaonana na yeye kwenye mawingu. Wokovu wake na upendo wake nitaimba siku zote. Huficha roho yangu kwenye mwamba, kwenye maji ya uzima. Ananificha kwenye pendo lake, mikono unifunika, mikono unifunika. Huficha roho yangu kwenye mwamba, kwenye maji ya uzima. Ananificha kwenye pendo lake, mikono unifunika, mikono unifunika. Tuwapigie makofi mazuri. It's a wonderful presentation. May the Lord bless you. Watoto wakuje. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army.
I'm a soldier in the army of the Lord. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Murega. Onani ndi mwega thini wa Mwathani twana murega inyui. Murega. Andu moiga turiega thini wa Mwathani ta njira twana murega. Turiega thini wa Mwathani toiga uguo. Kamutarakiuga ta muthuri ndiramwira muge ati twana murega. Turiega thini wa Mwathani mutikiga uguo. Twana murega. Na nĩ ndingĩhota kwaria ũguo mũraria tũmĩgamba twega nĩ njũĩ mũtikinyĩte hau na nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa kũmuona na shukuru kwa sababu yenu na kanisa pia kuona baada ya siku mingi niko salama. Mwathani nĩ amenyeire na akandũria na nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kũmuona. Tũkwamba kuuga wĩtĩkio githĩ ti wega tũke tũhoere twana, si ndio kweli? Tũrũgame tuge wĩtĩkio coke tũhoe nĩ wega. Rekei tuge ũrĩa tumbũra twĩtĩkĩtie nĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe Mwathani witũ agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ yaku akĩhaica igũrũ nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Amen, amen. Thank you so much. Na mũkageria gũthoma harĩa rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai mwega na mũigua tha mũheani wa indo ciothe njega wambere na kĩheo kĩa mwana waku wa mũmwe Jesu Kristo, kĩheo kĩrĩa gĩtũririkanagia atĩ ndũrĩ na kĩmwe kĩega ũngĩtũima. Tũkwamũkĩra ciana ici na ngatho nyingĩ moko-inĩ maku tũkũrerere. Tũgĩcokagia ngatho hamwe na aciari ao nĩ kũmahe cio Mwathani na kũmehokera. Tũkĩririkanaga arĩa matarĩ tũgĩkũheo mahe Mwathani. Tũkĩririkana atumia aritũ ona angĩ maragĩa twana ire na tũgakũheo maiguĩre tha ũmahonokio na mekĩrĩro kĩa ngoro ciao. Tũkĩgwetaga ciana iranyarirwo nĩ andũ aganu atĩ ciguĩre tha no cionokie Mwathani. Tũkĩririkanaga aciari mena ciana ina challenges imwe nĩ kũrema iria ingĩ nĩ mathĩna ma mũciarĩre Mwathani mwega tũkaheo mahe grace yaku Baba witũ wa igũrũ makĩruta wĩra ũcio mahete. Tũgakũheo twĩ handũ na ciana ici citũ Mwathani thĩinĩ wa uchumi wa bũrũri ũyũ society ĩno Ngai witũ wa igũrũ na makĩria tũhe nafasi mũtũrĩre-inĩ wa kĩroho na nĩgetha ciana ici itũũre ikuĩ na ikwendete Mwathani na mĩciĩ itũ Mwathani ndĩkanage kũgwetwo rĩĩtwa rĩaku nĩ ciana ikuĩ na igakũmenya Mwathani. Marorage magĩthaka magĩka maũndũ marĩa mothe mekagwo nĩ twana Ngai witũ wa igũrũ, guoko gwaku gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩao. Ingĩ Mwathani rĩ ĩtĩkĩra kũmenya no magitĩre mũndũ wothe ũngĩmeciria kana mabangĩre ũndũ ũtarĩ mwega, hutie ngoro mĩĩrĩ kana meciria Mwathani, ũrekage magacokerera aciari ao Mwathani mena ũgima wa ngoro na mĩono wa meciria. Aciari makiumagara Mwathani na magariumagaro nĩ ihũndũkĩro rĩao ũkamaheaga indo cia kũrera ciana ici Mwathani. Tuhere mehia maitũ na wamũkĩre mahoya maitũ Ngai nĩ ũndũ twahoretwo nĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Tulisema tutakuwa tukipokea baraka namna gani? Fanyeni hivyo tupokee. Na rĩu twana twitũ Mwathani aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkĩgĩre wega wake. Mwathani aromũtirĩra ithiĩ yake na tũmũgĩage na thayũ tuge. Amen. Amen. May God bless you. Mwende msome na msisubue mwalimu, si ni kweli? Thank you muno. Thank you mchungaji. Ni hida ya kumenyezia maũndũ marĩa twĩ namo ni karani witũ. Karibu. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega kuna nĩ atũmĩte tuone mũthenya ũyũ na agatũhe hinya wa gũka nyũmba-inĩ yake nĩgetha tũkumie na tũgoce rĩĩtwa rĩake itheru. Nake nĩ mwĩhokeku na ma tweka ũguo nĩ ekũtwathĩra thimo na kwoguo tũtikae kũgĩa na guoya kana twĩtigĩre. Ngai witũ nĩ mwega nĩ atwenda.
Njĩtagwo Richard Mbũrũ wa toro na nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi wa muoyo wakwa. Ngwenda kũmwamũkĩra thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Ũmũthĩ twambĩrĩirie gĩthomo rũcinĩ rwa tene nĩ tondũ nĩ tuma na gĩathĩ gĩa irio cia Mwathani o rũcinĩ thaa 1, na twakĩrĩkia twacoka twathiĩ gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na rĩu tũkĩrĩ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ na nĩ tuonete wega na ũtugi wa Mwathani. Nĩ ngũcoka ndĩmũhe ngeithi cia kuma kũrĩ presbytery itũ ya Rũirũ. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na mũcemanio na ũrĩa wĩtagwo moderatorial visit, nĩ tondũ nĩ tũrarĩ na presbytery gũkũ hamwe na elders, na tũrakĩgĩa na kahinda kega ga kũrora parish ĩno ũrĩa tũrathiĩ, na tũkiuga atĩ nĩ makenete nĩ ũrĩa makinya marĩa tũkinyũkĩtie kuma rĩrĩa twatuĩkire parish, na makĩrĩ na ngatho nĩ tondũ ona wa gũtirĩra presbytery itũ. Kwoguo mũkĩamũkĩre ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ presbytery na Mwathani aromũrathima. Nĩ ngũhetwo apologies kana thĩnjo ya Elder Clement, Elder Elena, Elder Kimani na Elder Rebecca makanjĩra meniega no matigũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ megũthoma kũndũ mwanya mwanya, no nĩ ega na no ihoya tũkũhoya atĩ Ngai amarathime na meke wega o kũu marĩ. Nĩ gũcokia ngatho. Ningĩ nĩ ngwenda kũgĩa na nafasi ya kwamũkĩra ageni aitũ na ngũria angĩkorwo wĩ hau nĩ ũmũthĩ nĩ ũthomete hamwe na ithuĩ no twende kukuona, please rũgama na igũrũ tũkwamũkĩre na njĩra ya mwanya ta ũrĩa twamũkagĩra ageni aitũ. Please angĩkorwo wĩ hau wĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona kahinda hihi nĩ ũragĩthiĩte na nĩ ũcokereirie, no twende gũkuona. Twĩna mũgeni, Ngai nĩ mwega. Aca mũtina mahũrĩra rũhĩ wega, mahũrĩrei rũhĩ wega. Thank you. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ. Ihoya ritũ nĩ atĩ Ngai nĩ agũkũrathima na agwĩke wega, ona nĩ agũkũbatara, nĩ agũcemania na mabataro maku. No twakĩrĩkia gĩthomo no twende kũgĩa na kahinda kanini tu ga kwaranĩria na kũmenya wega. Our deacons megũkuonia harĩa tũgũcemania na tũkũhe andũ gathiĩ tũgĩe na kahinda kanini tu tũkĩaranĩrie. Ngai arokũrathima na ningĩ agwĩke wega. Ũmũthĩ gĩthomo tũgũtongoragĩrio nĩ elders hamwe na mũtungatĩri witũ Reverend Ruben, na nĩ tũthiĩte wega. Please no nyende mũ appreciate andũ acio. Nĩ wega. Naguo mũthenya wa Kiumia gĩgũka tũkwenda kũhoya gĩkundi kĩa evangelism magatũtongoreria gĩthomo na makĩharĩrie tene nĩgetha tũgakorwo na ihinda rĩega rĩa gũthaitha Ngai. Evangelism team kwenda kũmũhe mũgatũtongoreria mũthenya wa Kiumia. Nĩ tũkoretwo na ũhoro wa kwĩharĩria nĩ ũndũ wa fundraising ĩrĩa twĩnayo mweri 21 ya gũtũteithĩrĩria gwaka kanitha wa kũrĩa Gĩtothua, na wĩra ũcio no ũrathiĩ na mbere. No ihoya nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũheana indo citũ kũhĩtũkĩra our pay bill 718686, na wagĩka ũguo ũgakĩmenyithia treasurer wa kana deacon waku thĩinĩ wa district, nĩgetha mũthenya ũcio ũgĩkinya mweri 21 tũkorwo atĩ nĩ tũrutĩte wĩra ũrĩa mũingĩ. Mũthenya ũcio no wa kũrĩkĩrĩria na nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũmita our target, na nĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ agũtũhotithia kũmita our target as a district. Kwoguo ũhoro ũcio mũwĩkĩrĩre na tũthiĩ na mbere na kwĩheana thĩinĩ wa wĩra ũcio, nake Ngai nĩ agũtũma ũndũ ũcio ũhinge na ũkinyanĩre wega. Kuma district ya Canaan nĩ tũmenyithĩtie atĩ member witũ wĩtagwo Naomi Nguyai nĩ atigĩtwo nĩ ithe wao. Madam Naomi Nguyai nĩ wife wa son ya Elder Elizabeth Gule wĩtagwo Kevin,
na ithe wao nĩ ahurũkĩte, na nĩ tũgũthaitha kanitha tũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ ĩyo. Kahinda gaka gakorwo ge karitũ ma hĩndĩ ĩrĩa ũtigĩtwo nĩ mũndũ wendete, na njĩra ya kũhota kuona handũ ngĩrĩra na handũ mũndũ ũngĩona support nĩ kĩndũ kĩa bata. Koguo tũmathiĩ na mbere na kũmathaithana harĩ Ngai atĩ aromahe thayũ, ona kahinda gaka marakĩharĩria ũhoro wa mathiko, Ngai aromahe favor. Koguo nĩ tũgakorwo na mahoya na fellowship kũu kwao mũthenya wa Tuesday kuma thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ mũciĩ kwa Elder Elizabeth Gule, na gwake aikaraga thĩinĩ wa district ya Flyover, na gũtuĩka agĩtungataga thĩinĩ wa district ya Canaan, no mahoya magakorwo gwake mũciĩ kwa Elizabeth Gule. No kũmũthaitha mũgetĩkĩra gũka mũthenya wa Tuesday nĩgetha tũgĩe na kahinda ga kũhoya bamĩrĩ ĩyo ona kũmahe support ihinda rĩrĩ challenging rĩrĩa matigĩtwo nĩ ithe wao. Kuma district ya Kiambu Road, Elder nĩ anathaitha atĩ mũtigwo thutha wa gĩthomo nĩgetha mũkĩe na kahinda ga kwaranĩria ndagĩka nini. Please twarĩkia gĩthomo district ya Kiambu Road mũtithie hanini kamũcemanio ka ndagĩka nini. Kuma kũrĩ PCMF nĩ atĩ kwĩna commissioning ĩharĩrĩirio mweri 7 wa July, nĩguo tũgeka commissioning ya PCMF, na ndĩna marĩtwa ma andũ arĩa magekwo commissioning na nĩ ngũmathoma. PCMF itĩna rĩa Tai nĩ Godfrey Mũrathe, Nathaniel Mwaura Mwangi, Charles Ndung'u Ndumia na Michael Kimani. PCMF itĩna rĩa Badge nĩ Joel Waithĩgĩ, Eric Mũnene Marango, Nicholas Mutua Marango, Martin Kinyua Meriti, Charles Robia, Simon Maina Kweli, Evans Kairo, John Kimani Muiga, Duncan Wainaina Waweru, John Kangethe, John G. Muiruri, Timothy Mugai, David Kafi, Julius Kamau na James M. Joroge. Itĩna rĩa YPCMF Tai ni Stephen K. Disho, Stephen Sharago, Eric Gasha, Stephen Washira, Victor Kiama, Kevin Kagwima, Kevin Davis, Jesse Derito, Sospita Chege, Derek Gige, Stanley Moiga, and Eric Jaraba. YPCMF badge category kwina Easter Masharia, Eugene Mwangi, Larry Evans, George Gige, Jim Joroge Juma na Brian Muthomi Kaunda. Acio nĩo magakorwo magĩkwo commissioning mũthenya ũcio wa mweri 7 July, na nĩ wega tũke twĩharĩirie gũ support wĩra wa PCMF nĩgetha mũthenya ũcio gĩtuĩke wa kwagĩrĩra, na tũgĩũke twĩharĩirie ona gwĩ support wĩra ũcio na gũkena nao rĩrĩa maragĩkwo commissioning. Kuma gĩkundi kĩa health nĩ atĩ onao nĩ mekwenda gũ celebrate na PCMF, na koguo nĩ magakorwo na free medical check-up ya arũme mũthenya ũcio wa mweri 7. Koguo arũme nĩ mũroretwo nĩ gĩkundi kĩa health mũkaheo free medical check-up. Mau nĩ maũndũ marĩa nyuma namo. Ngai witũ arotũrathima na tuĩke wega. Amen. Tuhurire karani witũ rũhĩrĩ nĩguo twanĩrĩra maũndũ wega, o mũndũ nĩanyita harĩa harĩ hake. This time tũgũthiĩ ihinda rĩa kũheana iheo iria tũreheire Ngai. It's time to worship through our giving, na tũgũtongorio nĩ Elder Esther. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo.
Geithaniai ũguo mũngeithie. Yes, nĩngwenda kuga nĩngenetio nĩ inyuĩ, Ngai amũrathime. Ndĩ mũhonoku, Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. O tũkĩharagĩria nĩ request arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 gũcokia ngatho moke haha mbere na nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratũnyitĩrĩire. Wĩra ũcio ndũrarĩ mũhũthũ kwĩ mũtungatĩri ona kwĩ elders ciothe, PCMF na guild na inyuĩ members ciothe mwamũkĩre ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩra na njĩra nene, gũtũhoera. Ona mũthenya ũrĩa mwerirwo na mũgĩũka kũrĩa gwitũ, ũhoro ũcio warĩ wa magegania. Na rĩu ningĩ arĩa mahotire gũka all the way to Kinangop, kũndũ kwĩ heho mũno, but we thank God atĩ wĩra ũcio nĩ warutĩkire na ũkĩrĩkĩrĩra. Na kũngĩkorwo he mũndũ wanyandĩkĩire message na ndinahota kũmũcokeria, either kĩndũmĩra mbia kana message ya kũhe pole, mwĩtĩkĩre atĩ ona rĩu nĩnjĩtĩkĩrĩte kũmwĩra thank you very much. Ngai amũrathima na tũtũre tũnyitanĩte ta family ya PCA memory, na guogo ũcio wothe ũcokerere Ngai. Ngoretwo itegũka nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrora mami, na nĩ aranjĩrire ndĩmũgeithie mũno, rĩu nĩ agĩte hinya na tũratindire nake ira, aranjĩra ndĩmũgeithie mũno kanitha wa PCA memory na ndĩmwĩre tũtũre tũnyitanĩrĩire ũguo. Nĩ akenetio nĩ inyuĩ, amwe mokĩte kinya gwitũ mũciĩ kũrĩa Limuru. Mungu awabariki sana sana sana. Tũtirĩ na ciugo njiganu cia kũmwĩra, no tũmwĩrire thank you. Rĩu no guo andũ arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke haha mbere, kana mũndũ wĩna ngatho aracokia, tũke hana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũcio. Kũngĩkorwo gũtirĩ, no tũrũgame tũ request mũtungatĩri nĩgetha oke atũhoere nĩ ũndũ wa mũhothi wa ndũire. Thank you, Elder Esther, nĩ ũndũ wa tũkinyia. Ona nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrwo nĩ Ngai na tũgakena tondũ rĩrĩa mwahutio nĩ tũhutagio. Koguo rĩrĩa mũrĩ na thĩna ũrarĩ witũ na Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, nĩ egũthiĩ akĩmũhonagia. Rekei tũhoe. Nĩ gũkena tũrakena rũcinĩ rwega Mwathani ũtwamũranĩtie na maũndũ maingĩ matiganĩte. Ona watũhe gĩkeno na privilege ya gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani mwega. Tũtigĩkuo ũndũ ũcio ta mũtugo baba witũ mũtugi, nĩ tondũ nĩ ũtũhonoketie marĩa mothe mangĩgirĩtie tũke. Thengio nĩ gũtũhe kĩndũ gĩa gũkũrehere kĩrĩ kĩenyũ kĩa ngoro citũ, tũkwenda gũkwenyũrĩra Mwathani. Twamũkĩre hamwe nakĩo ithe witũ mwega na mũigua tha, no tũrathime tũkiumagara tũgĩthiĩ na tũgĩcoka ithe witũ wa tha na wa wendo. Ona kĩrĩa tũgũtigia Mwathani tũgĩkĩhũthĩra gĩtwende na gĩtuĩke gĩa kũrathimithia family citũ. Nĩ tũrakwĩnengere baba mwega hamwe na indo citũ, rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Thank you. Rekei tũhũrĩre mũtungatĩri rũhĩ gũtũtwara wega na gũtũtwara mbere ya Ngai. So Tumaini District, tugerie kũhiũha Tumaini District. Na okay, Judah can be the last. Okay. Na Spring Valley, Gĩtothua North and Kiambu Road. Spring Valley District. Spring Valley, Kiambu Road, Gĩtothua North. Spring Valley, Gĩtothua North. Canaan District, Gĩthũngũri East. Canaan District, Gĩthũngũri East. Canaan, thank you. Gĩthũngũri East, Gĩthũngũri East, Gĩthũngũri West, Gĩthũngũri West. Gĩtothua South, Gĩtothua South, Gĩthũngũri West. Thank you. Gĩtothua South,
Gĩtwathua South. Thank you, thank you, thank you, thank you. Macedonia, Bethlehem. Macedonia and Bethlehem. Macedonia na Bethlehem. Tugerie kũhiũha hiũha. Macedonia, Bethlehem. Bethlehem, thank you, thank you. Gariri and flyover. Gariri, flyover. Gariri, flyover. Judah. Yes, Judah iko hapa. Nigedari Likana gai wakwa No turugame, tusimame. Kukia magegania Jesu Kristo Akuya tuonokie Idwathe tukagairwo muogoro. Thank you muno deacons, wĩra mwega mũrutaga. Ngai amũrathime. Barikiwe sana sana sana. Thank you. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Handũ-inĩ ha session, Mungu awabariki na tuendelee kusupport kazi ya Mungu na mũgĩe na weekend na kiumia kĩega. Thank you very much. Thank you, Elder Esther. Nĩ hau atũtwara. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũigua tũgĩthomera mathoma maitũ marũmanĩrĩire kuma ithoma rĩa mbere ibuku rĩa Joshua chapter number 5 twambĩrĩrie 10 nginya 15. Ithoma rĩa kerĩ narĩo rĩgũkorwo rĩrĩ 2 Corinthians, Akorintho wa kerĩ kuma chapter number 10 kamwe nginya 6. Karibu Elder Jane. Otoguo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma Joshua 5 kuma kamũhari ga 10 nginya ga 15. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkuuga atĩrĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩamba hema ciacio hau Gilgali, nacio ikĩrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka mũthenya wa 14 wa mweri ũcio o hwaĩ-inĩ irĩ kũu werũ-inĩ ũcio wa Jeriko. Naguo mũthenya oro ũcio wa kerĩ thutha wa Bathaka ikĩrĩa irio iria ciarĩ o kũu mĩgũnda-inĩ ya bũrũri ũcio, ithondeketwo igatuo mũgate ũtarĩ mũimbie ona ngano hĩhie. Naguo mũthenya ũcio ũngĩ wa kerĩ thutha wa mũthenya ũcio ciarĩire irio ciarĩ kũu, mana makĩroka kwaga, nacio ciana cia Isiraeli itigana gũcoka kuona mana rĩngĩ, no rĩrĩ ciarĩaga maciaro ma bũrũri ũcio wa Kanani mwaka ũcio. Na gũgĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu gũkuhĩ na Jeriko, agĩtira maitho agĩcũthĩrĩria, na atĩrĩrĩ hakĩrũgama mũndũ amũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rũĩ rũcomore. Nake Joshua agĩgĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, we wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, aca, njũkĩte rĩu ta ndĩ mũnene wa mbũtũ
ya ita cia Jehova. Nake Joshua akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmũgoca, agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku? Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩ gũkorwo handũ haha ũrũngiĩ nĩ haamũre. Nake Joshua agĩgĩka o ta ũguo. Na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Tũgũkinyia hau, Mwathani arathime ciugo ciake. Ithoma rĩa kerĩ, Akorintho wa kerĩ, chapter number 10, 1-6. Elder Thomas. 2 Corinthians, chapter number 10, verse number 1 up to number 6. Karatathi nĩ korire Korintho. Right, o toguo mwerwo ithoma ritũ rĩkuma ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ kamari ka mbere nginya ikuma Korintho wa kerĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kamari ka mbere nginya ga gatandatũ. Kambere gĩcunjĩ gĩa 10 kamari ka mbere nginya ga gatandatũ. Ngĩgũthoma njĩtagwo Maina Njoku na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia. Na rĩu niĩ Paul niĩ mwene nĩ ndamũthaitha tondũ wa ũrĩa Kristo arĩ mũhoreri na mũcakayanĩri. O niĩ njĩragwo atĩ rĩrĩa tũrĩ hamwe na inyuĩ nĩ kwĩnyihia ndĩnyihagia, na rĩrĩa itarĩ ho ngakorwo ndĩting'ũrĩtie harĩ inyuĩ. Ndakĩmũhoya mũtigatũme atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndĩ hamwe na inyuĩ, ngorwo ndĩting'ũrĩtie ndĩna ũmĩrĩru ũrĩa ndĩciragia ngomĩrĩria naguo harĩ andũ amwe arĩa meciragia atĩ mĩthiĩre itũ na ĩrĩa ĩtwaranĩte na ũhoro wa ũmwĩrĩ. Tondũ rĩ, ona tũtũire tũthiaga na mwĩrĩ ũyũ rĩ, ti atĩ tũrũaga mbara na mĩrũĩre ĩrĩa ĩtwaranĩte na ũhoro wa ũmwĩrĩ. Nĩ gũkorwo indo iria tũrũaga mbara nacio ti iria cia mũthemba wa ũmwĩrĩ, no nĩ iria irĩ na ũhoti nĩ ũndũ wa Ngai gũtharũria ihingo iria ciakĩtwo cia hinya. Nĩ gũtharũria tũtharũragia maũndũ ma mwĩĩro, ma ngoro, ona kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgirĩtie na igũrũ na gĩtuĩke ta rũgiri rwa kũgiria ũhoro wa Ngai ũmenyeke.
na tũgataha meciria o mothe matuĩke mĩgwate ya gwathĩkĩra Kristo. Mariga gatarĩtũ na ka mũico nĩ twĩthagathagĩte tũcoke tũrĩhanie ũremi o wothe rĩrĩa inyuĩ mũgakorwo mũtuĩkĩte a gwathĩka wega. Ithomo ritũ rĩgũthira hau. Mwathani agocwo. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkwarahũka na igũrũ, tũharĩrie maroho maitũ, tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga, tũgĩtongorio nĩ rwĩmbo rũrĩa rugaga Jesũ e haha, Ngai e haha. Thank you. Aithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha hamwe na ithuĩ handũ haha hatheru, andũ othe nĩtũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai e haha na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ, atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩre ngoro, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Thank you Ngai mwega na mũigwatha nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ũtũkinyĩtie ihinda rĩrĩ na watũhe gĩkeno gĩa gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Thengiũ nĩ marĩa mothe twĩkĩte na hinya waku Ngai. Rĩu nĩ tũkwenda kũigua ciugo ciaku Mwathani, hũthĩra ndungata yaku ĩtagĩrwo arĩ na ciana ciaku na ũkĩmarĩa ndũkahĩtũke, nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na ta ũrĩa ngũmwĩraga rĩu ngoretwo hau na hau o wĩra-inĩ wa Mwathani, na nĩ wega nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mũthenya ũyũ watũhe. Nacio ciugo iria tũkwenda kũrora nĩ icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Joshua 5 mweri wa 13 nginya wa 15, na icio twathomerwo thĩinĩ wa 2 Corinthians 5 that is 10:1-6. Ũhoro wa thimu itũ noguo twĩ nayo, ũhoro ũrĩa tũigire harĩa atĩ
ithuĩ tũkwenda gũtungatĩra Mwathani, na tondũ tũu twekĩrĩte hau twendaga wĩkĩre rĩtwa rĩaku uge niĩ nĩngwenda gũtungatĩra Mwathani, na wĩkĩre bamĩrĩ yaku nĩ tũkwenda gũtungatĩra Mwathani. Nĩ ũhoro wa bata mũno mũno, na no tũkĩonete ũtungata wanyu no mũthĩ, nyĩmbo ikĩinwo, ũhoro wa kwaya itũ, ona ũkona ũtungata arutani magĩcokanĩrĩra twana harĩa tũke tũhoerwo, mĩbango yothe ĩgatwarana wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa Ngai. Ona egũkorwo wĩ hau wĩikarĩte hau ũrĩ, Mwathani arokũrathima tondũ ũcio no ũtungata. Nĩ ngwenda kwararamia ciugo icio tũrĩa twarĩkanĩire atĩ nĩ tũkũgeria thimũ ĩno tũmĩhũthĩre mũno, na ũmũthĩ ndĩroiga atĩ gũtungata Mwathani nĩ gũtwarana hamwe nake. Gũtungata Mwathani nĩ gũtwarana na Mwathani. Ũhoro wa gũtwarana na Mwathani nĩ tũhetwo mbica cia andũ manatwarana na Mwathani, na ũngĩrora thĩinĩ wa Genesis 5:24 ĩratũhe ũhoro wa mũndũ wetagwo Enoch, na gũtuĩkaga Enoch atwaranire na Mwathani o nginya akĩagwo. Nuhu nake nĩ atwaranĩte na Mwathani na akaheana ũhoro wake atĩ arĩ mũndũ mũthingu ũtarĩ gũcuke harĩ andũ a mahinda make, na nĩ athiaga arĩ mwĩhokeku matwaranĩte na Mwathani. Ũhoro ũcio wĩ Genesis 6:9. Nake Mika agatwĩra maũndũ marĩa mabataranagia nĩgetha mũtwarane na Ngai, akoiga atĩrĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, ithe Ngai ndakuonetie ũrĩa endaga, has shown you what he desires. Tondũ nĩkĩ arenda harĩwe? Arenda atĩrĩrĩ, ũgerage njĩra cia kĩhoto, wende kũiguanĩra tha, ona coke ũthiĩ wĩnyihĩtie mũgĩthiĩ na Ngai. Ũhoro wa gũtwarana na Ngai nĩ tũraona harĩ ndungata ya Ngai ĩno gwĩtwo Joshua, na hau twathomerwo nĩ harĩa Joshua akorirwo marĩkĩtie kuma bũrũri wa Canaan na makona ciama nene mũno mũno, na andũ nĩ makenete, marĩ na excitement nene mũno mũno mũno. Makoretwo maringa rũĩ rwa Jordan, Mwathani agatũma home makagera, na nĩ marĩ na high expectation. Rĩu ningĩ nĩ merwo nĩ mekũhũra Jericho, nĩ mekũmeheria. Kwahanaga ũguo nĩguo mahanaga. Nĩ marĩ na ũhoro wa gwĩtheria, na nĩ harĩ ũhoro wa kũruithia andũ arĩa mataruĩte, magĩcoka makĩrĩa gĩathĩ kĩa irio kĩa Bathaka, na makĩrĩa irio cia mbere cia bũrũri ũcio, na marĩkia kũrĩa irio icio, rĩu mana gwakia matiakorire maana. It was actually a closing over. Makinya haha nĩgetha rĩu mathiĩ Jericho, Joshua akĩehera agĩtiga andũ, agĩthiĩ hau itũũra-inĩ rĩa Jericho ta mũndũ mũũgĩ abangage ũrĩa gũgagĩũkwo, ũrĩa gũgekwo. Na rĩrĩa athiĩte hau agĩcemania na mũndũ warũgamĩte na rũhiũ rwa njora rũcomoretwo, na ndiũĩ kana nĩ mũĩ Gĩkũyũ kĩragwo ũkuona rũkũũre. Nĩ mũmenya Gĩkũyũ kĩu? Ũkuonio rũkũũre, nĩ mũmenya nĩ kuuga atĩa ũguo? Ithuĩ ti inyuĩ Agĩkũyũ, ũkuonio rũkũũre. Kuonio rũkũũre nĩ rũhiũ rwa njora rũcomoretwo. Waigua kuona rũkũũre nĩ rũhiũ rwa njora rũrerirwo nĩ ũkuona rũtarĩ kĩ thĩinĩ wa njora, na mĩtugo itũ ya hau kabere rũhiũ rũu rwakũũrwo ũguo no rũgũita thakame. Rĩu waigua nĩ ũkuona rũkũũre, rĩu Joshua agĩkora mũndũ rũhiũ rwake nĩ rũkũũre, nĩ rũcomore njora, kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ eharĩirie haro kana nĩ eharĩirie kwĩgitĩra. Nake Joshua akĩmũũria, rĩu werĩ, wĩ mwena witũ kana wĩ mwena wa thũ citũ?
onake Joshua akĩrĩ njamba aramũria mwena ũrĩkũ, nake akĩmwĩra niĩ ndirĩ mwena wanyu na ndirĩ mwena wa thũ cianyu, ndirĩ mwena wanyu na ndirĩ mwena wa thũ cianyu, tondũ niĩ ndĩ mũnene wa ita rĩa Jehova nĩkĩo njũkĩte haha. Ũndũ ũcio tũngĩamba gũthoma hau wa mbere mũno nĩ kaũndũ kangĩ ka bata mũno gakũmenya atĩ Ngai witũ nĩ endete andũ, akenda andũ mũno. Na he mũndũ twathomaga kana twathomire ũhoro wake wĩtagwo Marcion kũrĩa na wa Sinope, na Marcion rĩrĩa athomire kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩgĩkũrũ oigire we ona Ngai erĩ, Ngai ũmwe ũtarĩ tha ũteithagia arĩa angĩ gũita thakame, agĩcoka akĩona Ngai wĩ tha na akiuga Ngai ũcio wĩ tha nĩwe Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Agĩcoka agĩthiĩ thĩinĩ wa New Testament akĩrega mabuku maingĩ mũno na ibuku rĩrĩa rĩamũkenirie nĩ ibuku rĩa Luka, maandĩko ma Luka, na rĩo rĩu akĩoya akĩeheria vasi nyingĩ mũno tondũ endaga Ngai wĩ tha. No ũndũ ũrĩa wa bata tũmenye haha nĩ atĩ Marcion nĩ arigĩtwo tondũ Ngai ũmwe ũrĩa mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ ũmwe, na Ngai ti thakame endete, na Ngai ndarũaga na andũ. Ngai ndarũaga na andũ, no Ngai witũ nĩ atũire arũĩte na mehia. Na rĩrĩa Mwathani kana Joshua arerwo nĩ mũthigari ndirĩ mwena wanyu kana wao, ndirĩ mwena waku kana wa thũ ciaku, arenda gũtwĩra atĩ Ngai witũ nĩ wa kĩhoto na andũ othe nĩ maiganaine mbere ya Ngai. Ũgakora atĩ ũngĩtema thũ yaku thakame no ĩrĩa wĩ nayo, watemwo thakame nĩ ĩmwe, inyuothe mwĩ ciana cia Ngai, no Ngai nĩ atũrĩte arũĩte na ũũru ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa andũ. Koguo rĩrĩa itũũra rĩa Jericho rĩreherio, ti andũ Ngai ararũa nao, nĩ ũũru ũrĩa ũkoretwo itũũra rĩu, ũũru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa andũ acio nĩguo Ngai witũ arũaga narĩo. Naguo Mwathani mũraika akĩmwĩra rĩu, mũthĩ ũcio akĩmwĩra niĩ ndĩ haha ta mũrũgamĩrĩri wa ita rĩa Jehova. Na rĩrĩa tũgũcira macira na twĩka maũndũ mothe, na rĩrĩa tũkũrũa mbara cia gũkũ thĩ tondũ nĩ irũagwo, mbara cia gũkũ thĩ nĩ irũagwo, nĩ wega kũmenya atĩ rĩmwe na rĩmwe ti gĩtaũ mũrarũa nake, nĩ maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtaũ mũrarũa nake. Metagwo principalities nĩguo metagwo. Na nĩho ndungata ya Ngai Paul ĩraria thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ ĩkamera atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tuonagwo tũhana oro ũguo, no tũkoragwo twĩharĩirie gũtharũria mĩako ĩyo yakĩtwo nĩ maroho macio thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Koguo rĩrĩa wĩ mbara-inĩ ũkamenyaga nũ mũrarũa nake nĩ gĩtaũ, na nĩ maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa gĩtaũ, na maita maingĩ ũrĩkoraga nĩ maroho macio mũrarũa namo. Angĩkorwo nĩ roho wa Jehova wĩ thĩinĩ wa gĩtaũ nĩ ũgũtorio. Akorwo nĩ roho mũru wĩ thĩinĩ wakwa na Jehova e mwena waku, kana wĩna roho wa Jehova nĩ ũkũhotana. Marcion akĩhĩngĩcwo nĩ ũhoro tondũ ndamenyire atĩ Ngai ndarũaga na andũ, na Ngai atũrĩte endete andũ, na andũ othe mbere ya Ngai nĩ maiganaine. We na thũ yaku mwĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya Ngai, no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩngĩkorwo gĩtiguanĩte na roho wa Ngai, nĩ Mwathani nĩ ekũrũa hamwe nake. Joshua rĩrĩa onire ũguo agĩkĩmũria nĩ atĩ ũkwenda njĩke, imwĩra tamba ũrute iratũ icio tondũ hau ũrũgamĩte nĩ hatheru. Amba ũrute iratũ icio wĩkĩrĩte hau ũrũgamĩte nĩ hatheru. Ũhoro wa gũthera nĩ ndũ ũthiaga ta kĩndũ kĩaiguo mwanya ũguo kĩaneanwo, nĩ kĩaneanwo gĩikare gĩ kĩa hau, nĩ consecrated, nĩ set apart. Koguo hau ũrũgamĩte ũrute iratũ ũrehe,
tondu kiratu kiari ta mbica ya kuonania na wa miliki. Koguo hangiathire uhoro wa dawari na ni mukuona uhoro wa Boaz na Ruthu uria macenjanirie iratu nigetha gutuike Boaz ni wo guthambia Ruthu haria gate-ini naguo uhoro wa mugunda noguo wekagwo andu magacenjania iratu ni kuga atiriri handu hau riu ni hakwa Joshua we na andu othe mwi nao ni da claim iwa andu acio othe ni akwa. Nake Joshua agikimwira riu agikiruta iratu nigetha tutungate Mwathani na uhoro ucio wa gucaria kihoto na kuiguatha na guthie twenyihitie hari Ngai. No nginya ona ithue turute iratu, lazima tutoe viatu, no nginya urute maratu. Kuma hau Joshua witu nderirwo nduki akimenya no menake akigwa thi in worship. Mwathani ririoka okaga gu take over, okaga take over. Na nindirakenaga ria ndireciria uhoro ucio tondu ona ni ndi Joshua ingionire mundu ugukua murigo ucio ndingiguire uru. Ajira riu tiwe commander ni commander na ni bara irathio ti nyama ciathie kurio ti mushara wagirwo ni bara yathio. Joshua gitikira niguo kuhana. Mwathani riria oka muturire-ini waku okaga gu take over. Na riria Ngai a take over, riria take over riu maundu maku riu bara yaku ni yatuika yake. Bara ya Joshua igituika bara ya Ngai. Na kuma hau uhotani ukiambiriria. Tondu nithuĩ twina haro ri mutireke twitikire kuruta maratu na nigetha roho wa Ngai a take over. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ gutembea na Mwathani kana gutwara na Mwathani iragwa walking in the spirit, guthie thĩinĩ wa roho. Na niguo iguaga tukina karwimbo ndithiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondu niwe. The Holy Spirit, the Spirit of Christ. Na haria thĩinĩ wa Korintho ni ũraigua ũrĩa Paulo aroiga ati uria ndi muhoreri toria Kristo ari muhoreri. Na nigetha umenye Ngai witu ndakoragwo mwenari ati ona mwana wake Jesu Kristo atigireirwo ni namirira nera Ngai kwenda gwaku ni gwikike. Oya ni kuragwo aroragwo ne mutharaba-ini nera kaira ithe angikorwo no wende njira ikombe giki no Mwathani akimwira ni kwenda gwakwa guthii uguo. Ngai ndaroaga na andu umenye uguo, no ni aroaga na maroho maria mari thiini wa andu. Thiini wa githungu itagwo Luciferian crime. Luciferian crime, mehia maria shaitani ehirie nigetha ingatwo iguru ni macio ma mwitio. Luciferian crime Ngai ndamiohagira. Yakorwo thiini wa gitau ni egu crash, yakorwo thiini wao ni egu crash. Ugite ati riria riothe ugakorwo bara mukirwa na mundu ndukanecirie Ngai mwena waku tondu Ngai endete andu othe. No akorwo roho wa Ngai wi thiini waku ni ekurwa na roho moru wi thiini wa mundu ucio ungi. Twacoka twiga ati Mwathani oka thiini wa muturire wa mundu okaga aga take over. Na riria Mwathani a take over ukajia guthi thiini wa roho wa Kristo, thiini wa roho wa Ngai ukaheo matharaita. Tondu itura ria Jericho ritiacindirwo na matharaita maria Joshua eciragia. Ni mui guthiururukwo gwathiururukirwo
andũ ũhoro ũcio ũrĩ kĩgwa. Koguo matharaita ma Ngai nĩ makũhotana, nĩ magũtoria. Na rũcinĩ nĩ ngũragia kana nĩ kũrĩ mũndũ hihi mũciĩ ũtarwagwo. Ndiũĩ kana nĩ nguona gũkũ mũciĩ ũtarwagwo. Ũtarĩ mbara cia mũthemba, ũtarĩ mbara cia mũthemba. Na ngerirĩria mũno korwo no kuoneke, rĩu ndikainũke kwa nyina wa Grace, nyinũke kũu kwanyu. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo mũtirwaga kwanyu nĩ kwega njũke. Kana nĩ kwa kũru mũno. Bwana asifiwe. Rĩu thiaga ũgakĩoya andũ a Ngai me muoyo na manyitĩte roho wa Ngai na Ukristiano, there must be wars. No nginya gũkorwo mbara. Mbara nĩ ikoragwo kuo. No nĩ harĩ tũkũiguithanagĩria. Andũ arĩa marwaga mbara ciao na mahiga ma mwĩtĩo, tondũ itũra rĩrĩa rĩrige wega mũno, rĩrige wega mũno, rĩtingĩatonyekire nĩ thũ. Na Joshua nĩ arigagwo kũndũ gũkũ tũkũingĩra atĩa, na nĩkĩo athire harĩa mbere. No koiga hatikĩrĩ thĩna, tondũ rĩu Mwathani nĩ aragĩtũmire maĩ mahweri, we no agwĩka ũndũ. Tũgakĩrana atĩ tũrĩa PCMF yugaga atĩrĩrĩ, atĩ indo ici cianyu ta mbaĩ mũtige. Mwĩrĩturirwo kũndũ kũrĩkũ? Kwa Ngai. Mwĩrĩturirwo kwa Ngai. Mũndũ nĩ ndoto icio ndahota. No indo ici cianyu mbaĩ mũtige, oya indo iria. Thengio mũno. Mũndũ arĩ na ta icio ndehotwo ona rĩ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ indo ithurirwo gwa Ngai na ingĩ ithurirwo gwa Shaitani. Na niĩ ndigiragia andũ a Ngai kũrũa. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩgiria athuri tũtuthũrane gũkũ tũrũe biũ. No nĩ ngwenda ndaringa nda wa werũ. Arora ihiga rĩrĩa ngũmũringĩte narĩo, akona mama marĩrĩ rĩkuĩtwo kwa Mwathani. Haleluya. Akona nĩ rĩa kwanga. Tiĩ na mahiga makwa ngoma. Mũndũ nĩ atige gũgwĩta nũgũ ũmwĩte nyau. Halo. Rĩu nĩ ihiga rĩake. Gwĩta mũndũ nyau na nũgũ nĩ ciumino ũmwe. Nĩ ciumĩte kwako. Niĩ ndiũrwaga na mahiga marĩkũ. No wona wagũtha mũndũ na ihiga rĩakwa ngoma, rĩu inyuothe mũrĩ a kũninwo nĩ Mwathani, tondũ mũrĩ o mwena ũrĩkũ? Mũrĩ o thĩinĩ wa roho wa kũninwo. Na nĩguo nĩ wega kũmenyaga ihiga rĩu ndaringa gitũ narĩo rĩ, kũrutĩte ku nĩ rĩakwa ngoma. Na nĩ ikoragwo kuo maingĩ mũno, tondũ njiguaga atĩ na haha ũguo rĩrĩa gwathiĩ gũikio mahiga arĩa Agĩkũyũ mendagia mahiga. Nĩ mũrĩ maigua ũguo? Atĩ tũgĩthiĩ kũnegenera mũtuhe Agĩkũyũ mokaga o matiraikia mahiga, no nĩ akwendia kĩ? Nĩ akwendia mahiga. Kana mũtirĩ maigua ũndũ ta ũcio? Rĩrĩa tũrathiĩ mũgomo gũkũ Nairobi, maandamano, we thiĩte kwenderia arĩa angĩ onake ngoma nĩ apendũraga na agakũhe. Na nĩ kũrĩ andũ amwe anjia gũkũruma, no akũrume gũkĩe, ũkarigwo Mwathani, ciugo ici mũndũ aharagĩria rĩ. Rĩu wona waruma mũndũ nĩ ihiga rĩakwa ngo, rĩu nĩ rĩakwa ngoma rĩu. Halo. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana kũngĩrigwo irio mũthee atanarehe hwaĩ-inĩ nĩ ihiga rĩakwa ngoma, mũkuona atĩa inyuĩ? Ndanarehe ndekũheo. Rĩu nĩ rĩakwa ngoma ihiga kana gwathiĩ atĩa hau? Bwana asifiwe. Mũgwĩciria atĩa hau? Ndekũheo ndanarehe. Nĩ rĩakwa ngoma. Bwana asifiwe. Rĩu nĩ rĩkũrehe thayũ wa mũringana rĩu. Bwana Yesu asifiwe. Katari gwĩtũrorania, rĩu ndĩrenda tũranie mahiga makwa ngoma maikaraga atĩa? Tondũ ndakwĩra nĩ wega andũ kũrũa, na mbara no nginya irũo, no ndũkanagũthe na mũndũ na ihiga rĩakwa ngoma. Na gĩcambio rĩkoragwo rĩ ihiga rĩakwa ngoma.
Bwana asifiwe. Icambio ni ihiga rĩake. Rĩu nĩ ihiga rĩakwa ngoma rĩu. Na waringa mũndũ na rĩu beri wi mũnora wa mũreka wa Mwathani akũnine. Komanda wa bara. Tondũ nĩguo twĩragwo komanda wa bara, nĩguo twĩragwo nĩ rwĩmbo rũinagwo hau. Rĩu rĩ, ũgĩkoraga nĩ kũrĩ andũ ahe kĩheo gĩa gũtiga athogotha. Agathogotha Kabiru na Joyce na nĩguo mendũgũ. Agacoka akehera. Agaikara harĩa one mwaki ũgĩka atĩa. Rĩu nĩ rĩakwa Mwathani. Ngai nĩ arũaga na maũndũ ta macio. Ngai nĩ endete andũ mũno, no nĩ arũaga na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake wa andũ. Akarũa na roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ. Na nĩ harĩ hĩndĩ mũndũ ũcio ũgwĩtwo Inoko atoranie na Mwathani makĩhanana. No rĩguo mahananire atĩa? Nĩ kwenda endire ũhoro wa kĩhoto, na akĩenda ũhoro wa kũiguanĩra tha, na akĩmenya mũgĩthiĩ na Ngai no nginya ũrute maratũ, no nginya ũthiĩ wĩnyihĩtie. Na ndamwĩra atĩ roho ũrĩa Ngai witũ arũaga naguo nĩ roho ũcio wa Lucifer, na nĩguo wĩtagwo Luciferian crime. Nĩ mũmehia marĩa Lucifer ekire, na agĩtiga gũtuĩka mũraika agĩtuĩka ndaimono, na matiohagĩrwo handũ nĩ Ngai. Ndiũĩ mũno no nĩ nderagwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ wega kwĩraga andũ ndeto cia kũigua nĩguo ũkogaga oigire araiguire. Ũkaigua ũkoiga nĩ kũigua araiguĩte, onake nĩ kũigua arekĩte atĩa? Araiguĩte. Ngĩrwo atĩ GSU marĩa metagwo FFU, fanya fujo uone. Andũ acio makoragwo na njũgũma tu, na nĩ megũkũhũra mũno mũno, na mũrangotono nĩ megũtua na njũgũma ciao. Rĩu andũ acio tĩmathomithĩtio moka makũhe command. Wĩrwo kaa chini. Hello? Kaa chini. Nĩ command. Warega gũikara thĩ ũkaringwo kĩgongora, ndĩraigua ndĩrakwĩra ũikare thĩ. Kaa chini. Warega gũikara thĩ tondũ nĩ wagũthwo kĩgongora, na warega command, na wagũthwo kĩgongora ũkaringwo iru. Hello? Nĩ waringwo iru nĩ ũkũringwo. Na andũ acio ũngĩkorwo makĩringa mũndũ, ndũngĩrwo banga raini wega, nĩ ũkũbanga raini ũtarĩ mwĩre. Ũngĩkorwo makĩringa mũndũ andũ acio, nĩ ũkuona hati handũ hati hega. Rĩu rĩ, warehe thĩna biũ ũkaringwo mũtwe. Rĩu ona waringwo mũtwe ũkũnganio nĩ kĩrori kĩu kĩngĩ rĩu we. Rĩu we ndũgũkorwo ũkũnganio nĩ kĩrori kĩrĩa kĩũnganagia kĩ? Casualties. Ngai akĩrũa na mwĩtĩo rĩ, nĩ aheanaga command. Na korwo wĩ mũgĩ, wathĩka rĩa mbere. Tondũ nĩ kũrĩ andũ merĩtwo command makang'athia, akaringwo kĩgongora ndegũikara thĩ, akaringwo iru ndegũikara thĩ. Rĩu etereire aringwo mũtwe. Na nĩ tũkaringwo mũtwe. Tondũ rĩrĩa ũkoima thĩ ĩno ũtekĩtĩkĩrĩte kũnyiha kweheria Luciferian pride, kũrĩa ndũkaingĩra. Ona mũtũrĩre ũyũ tũthiaga, Ngai witũ no athiaga agĩathanaga. Na nĩ egũkũra gĩtaũ kaa chini, ngang'athia, karingwo kĩgongora, kaa chini gĩtaũ, ngaringwo iru, kaa chini gĩtaũ, ũtaraigua ngĩkwĩra wĩikare thĩ. Mwathani nĩ arũaga na roho wa Shetani, Luciferian pride, Ngai ndamĩohagĩra. Na Mwathani aratwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo, mwĩrutei naniĩ, tondũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona tha, nĩ mũkuona kĩhurũko. Meaning, twaga kũhora tũtingĩona kĩhurũko. Mwathani atũteithie tũkĩmũtungata, nĩgetha tũgĩtungata thimu ĩrĩa tũtungate Ngai witũ na kũnyiha kũnene. Ngĩririkanaga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani witũ ena atungatĩri aingĩ mũno tondũ nĩ ingĩtungata. Ena ndungata nyingĩ mũno ingĩtungata. Na nĩguo Isaia erirwo, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa Elija erirwo kwĩna angĩ tiga we ũgauga nĩwe wiki, kwĩna angĩ maihũire gũkũ. Nĩ ũndũ ũcio tũtungate tũnyihĩte, tũtungate mĩciĩ itũ na kũnyiha,
twarakara tutikehie twarakara tutikehie na watu akuringa mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ ndũkaringe na ihiga rĩa gwa shaitani. Bwana Yesu asifiwe. Ndũkaringe na ihiga rĩa gwa shaitani. Watu akuringa ndikoni ũcio ũngĩ mũgĩtungata tiga kũringa na ihiga rĩa gwa shaitani. Watu akuringa ũndũ ũngĩ tiga kũringa na ihiga rĩa gwa shaitani. No bara nĩ tũkũrũa angĩkorwo twĩ muoyo na twĩ thĩinĩ wa Kristo. Kristo nĩ tũkũrũa na tũkũrũa na maũndũ marĩa Mwathani arũaga namo na tũkũhũthĩra indo cia gwa shaitani. Hapana tupa mawe ya shetani. Hapana tupa mawe, tutikũhũthĩra indo cia shaitani. Hapana tupa mawe ya shetani. Ona ũngĩaga kũhutia githĩ ti wega? No mũndũ agũikĩria ihiga rĩ ũgakĩũngania ũkamenya rĩrĩ nĩ rĩakaga. Githĩ rĩtiakaga ihiga? Ũgaka no ti ũmũcokerie. Waikio kiugo gĩtarĩ kĩega tiga kũmuna nawe wĩkuo. Ndegũkũringaga atekuona wĩkuo. Egũkũringaga nĩgetha ume hau ũrĩ ũke haha harĩ ha shaitani. No ũngĩhota kũrũgama wega Ngai witũ nĩ ekũgocwo. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ atĩ Mwathani aratwĩra ndarĩ mwena wa Joshua na ndarĩ mwena wa thũ ciake. We nĩ komanda wa mbũtũ cia Jehova. Mbũtũ cia Jehova irũaga na maroho. Wakorwo na maroho ma Jehova kaĩ gũkĩrĩ mbara. Wakorwo na maroho maumĩte ma Jehova mbara nĩ mũkuonana. Vita mtapatana. Coke tuge atĩrĩrĩ Mwathani okaga gũ take over. Mũnengere take over. Bwana na achukue. Iyo Mwathani. Niwe komanda woka oya rĩu nĩ ndahurũka. Ti ũtiro gĩthumbũka na mũndũ haha ũhũraga na mahiga makwa ngoma ndũrĩ kũndũ ũkamũtwara. Rĩu tigĩra Mwathani. Na wona watigĩra Mwathani rĩ Mwathani a take over utakuwa mshindi. Ngai ndarĩ mwena akoragwo mwena roho wake ũrĩ. Okaga gũ take over. Na nĩguo Joshua arerwo ndoka haha rĩu wetu weuma komanda. Rĩu nĩ niĩ komanda. Rastri no nginya ũrute maratu. Na waruta maratu utakuwa mshindi. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit we say, Amen. God bless you. Tumpigie mchungaji makofi mazuri. Thank you mchungaji. May the Lord bless you. Twerekeire kũrĩkĩria gĩthomo gitũ. Ndĩrona kũrĩ ũndũ tũtigĩtie no kũheo kĩrathimo tũrĩkĩrĩrie. Mwathani agocwo. Tũrĩkagia na ciugo icio ndarĩkia nacio hau. O icio Mwathani witũ Jesu Kristo atũheire. Na rĩrĩa tugaga makinya maku ngere tũkoragwo tũkiuga atĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩnyihia ũguo. Na cikoragwo Mathayo 11 mũhari wa 28. Matthew 11 niho cikorwo mũhari wa 28 ĩroiga atĩrĩrĩ ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu ona inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icoki rĩakwa mwĩkĩre na mwĩrute naniĩ nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ nacio ngoro cianyu nĩ irĩhurũkagio. Opposite nĩ kuga atĩrĩrĩ mwaga kwĩcokia rĩake na mwĩrute nake rĩ atĩ ngoro citũ itirĩhega na thayũ. Mwathani atũteithie o tũkĩririkanaga atĩ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani hatirĩ handũ hatirĩ ithenya ona rĩmwe rĩa ũtũrĩka. Mwĩtĩo
kana waganu. Rekei tũrũgame tũhoe Mwathani. Nĩ gũkena tũrakena Baba mwega na mũigua tha Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũtũkinyia mũico wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tumagare twarana ithuĩ Ithe witũ wa igũrũ ũmũthĩ, ona kiumia kĩu tũgũtonya, tũgitĩre mĩtino mogwati mĩkora mathĩna matiganĩtwo, tũmenye hamwe na kĩrĩa twete kwa mũndũ wothe ũngĩtwĩciria kana atũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega. Mwathani, tũteithie kũmenya indo iria ithondekeirwo gwaku nĩgetha tũrwage mbara iria twacemania nacio biacara-inĩ citũ. Mwathani, twacemania nacio mwĩrĩ-inĩ witũ Baba mwega, tũhotage kũrũa mbara icio na arĩa marenda gũtũtunya kĩrĩa gĩgitũ Baba witũ wa igũrũ, tũkahũthĩra indo cia gwaku Ngai, tondũ mũndũ ena ta icio ndahotagwo. Mwathani, tũteithie kũruta iratũ nĩgetha twaruta iratũ Baba mwega wathane na woe mũtũrĩre witũ. Tuani hamwe thĩinĩ wa wega waku na ciana citũ arĩa twendete kũrĩa maujũkire thĩinĩ yaku nene Ngai. Mwathani, tũrĩithie tũrĩithĩke, tũrakwĩnengere tũnyihĩte mũno Baba mwega, tweherie mũndũ wothe ũngĩtwĩciria kana atũbangĩre ũndũ ũtarĩ mwega, na tũrahoya maũndũ maya tũkenete Ngai witũ wa igũrũ, tũkĩmenyaga wĩna hinya, we nĩwe komanda wa mbũtũ yaku Mwathani, rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Na rĩu thiĩ na thayũ, tondũ ndĩramũneana moko-inĩ ma Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri na mwega oyo Mwathani witũ Jesu Kristo, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtagathira-rĩ. Ngai ũcio arotwo mũtuĩke ageru kũna kũna ũndũ-inĩ wothe mwega, nake arekaga maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩguo atũũre agocagwo nĩ inyuĩ na njiarwa cianyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Amen. Tũgũcokia Mabuku Festival na rwĩmbo rũrĩa rũinagwo ndongorie Mwathani. Mũgĩe na wiki njega na ĩkorwo ĩna umithio. Ũndongorie Mwathani Jesu, wendi werũ-inĩ, ndĩ mũhũthũ